hii finance bill tena tukuje na hizo vitu. Wameweka vitu nyingi wameficha huko ndani. Halafu wanatudanganya ati sasa wametoa zile watu walikuwa wanapigania kelele. Tafadhali hatujakubali na tutakataa na mpaka watafanya kile Wakenya wanataka. Ongea. Wacha waongee. Legal mind is last. No, me I'm not speaking to this. Ningependa kuongea na serikali ya nchi ya Kenya. Jambo kuu ambalo limenishangaza siku ya leo. Tunaishi katika nchi ambayo serikali haina haja na wale ambao wanataka ama wanapendekeza kutosha ushuru kutoka kwao. Leo hivi nimegundua ya kwamba Kenya iko na pesa ya kupoteza. Tumeona binduki zote zimetolewa. Maaskari wako mabarabarani. Na hata nataka kuambia serikali ya Kenya Kwanza, hao serikali wa ofisa ambao wameweka barabarani, mimi mwenyewe nimeongea nao. Wengi wamesema hata hao wamechoka. Punda imechoka. Kama wangekuwa na uwezo ya kutoa ile nguo rasmi yao ya polisi, wangetoa ili waandamane na wananchi. Wao pia wako katika hali ya pressure. Wana matatizo mengi. Nimeona bunduki ikirushwa huku na kule. Serikali wakisema ya kwamba eti wanataka kuangalia ya kwamba wamepatia waheshimiwa wote wako katika mazingara ambayo iko safe. Hakuna safety kama watu wetu tayari wamepelekwa gerezani leo. Mimi nataka kusema ya kwamba kama kuna jambo mzuri ambao finance bill iko nayo, ingetakikana serikali ikae chini. Hata hivyo tunajua ya kwamba hata public participation walikuwa wanasema hawakufanya kwa njia. Gikundi kia amwe ya atongoria aria mari ngwataniro-ini ya Azimio makiregana na mamwe ma mendekithia maria mari watho-ini wa kigina wa mwaka wa 2024 makiuga kuri na mawatho mamwe maria mehithanitie na makehita matigwitikiria mawatho maya makorwo makihetukio. Kwa ihinda riri twambe tuikirie oro hanini ni tugukorwo tugicokereria, ndugatege ture mutambo. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Mwezi huu wa Mei, changamka na StarTime. Tunaleta joto na channels mpya na shows mpya kwa ajili yako. Chagua bouquet yako na uwe connected. Enjoy magic na adventure zaidi kwenye Kili Channel. Oh man, this is gonna be awesome. Ni sherehe zaidi kwa wapenzi wa spoti, wrestling, basketball na football. A goal to send a message. Lipia subscription yako uwe connected. Guswa hisia na drama na telenovela freshi, movie kali, documentaries, mziki na lifestyle channel. Changamka na StarTime. Let's get ready to Download StarTimes on app kwa burudani kemkem wakati wowote popote ulipo. StarTime, furahia maisha kidijitali. Umako niki bago ni gukora ukinyite guku thainya ndeaga ndangari dike nguire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress Abohejio ni maku Are we together? uramaanisha atia kenjokire ndina mood cia gukwariria ni gute gutheri ona ni uranjagira kiene ni maundu mariku wambia bure kabisa no raruma ni ati ongika tumie kanua kau ka gutuire mata kaukire kunjirithia igua riu no wambia gwikoa amucelana koro we naguo we niki wona nie ndeka ona fatira ukoro wikirite marinda we ongirwo ndungigua ni ugwibanga ndukwenda mataro makwa urenda ndakarebe na ndirege tundwara karabikaga atia ona ndui ni ugo ucio mukorago naguo ndiendaga ni ati ungi utangika we ruo yake ndanguteithie naki ni ndioe no menya kiri ugucagia thaa ici ni kiraguthukira we serious niki kiraguthekia that's nice agecheza no no ageria we moru Maya ni mohoro ma Kameme TV. Tugacokereria oro ringi mucirithania munene Martha Koome ni atongoririe ruhonge rwa igoti gucakaya mucirithania Monica Kivuti uria woragirwo ari wira-ini igongona-ini riria ritafaneirio igoti-ini ria Makandara na magongona mangi otamaya ni matafanirio magoti-ini matiganite guothe bururi-ini. Monica ni atugiritio ta mucirithania utangirogomirie kihoto, oho makioya mweke uyu kwiturura moritu maria ruhonge ruru rukoretwo namo kumana na ukunderu wa kigina hamwe na mateta mao kwaga kuiguo ni honge iri ibatie oro ndumwe na thirikari.
Nĩ igongona rĩa mahoya rĩrĩa rĩkũrehete hamwe bamĩrĩ, rũhonge rwa igoti rũgĩtongorio nĩ mũcirithania mũnene Martha Koome na maabitha angĩ a thirikari gũcakaya na kũririkana mũcirithania wa igoti rĩa Makandara Monica Kivuti ũrĩa wĩrĩga kũragwo na njĩra ya kũhũrwo rithathi arĩ wĩra-inĩ. Makĩmũcakaya bamĩrĩ yake nĩ mamũgwetire ta mũndũ ũrarĩ mũkeni na ũrendete bamĩrĩ yake, na oho akehotha maũndũ-inĩ matiganĩte ma gũteithia mũingĩ arĩ na wĩrutĩri mũnene ona kanitha-inĩ. Your presence is uplifting and your love me no bounds. I will dearly miss you and do my best to be the man that you wanted me to be, based on the example that you set out for us. Mũcirithania mũnene Martha Koome augĩte kũragwo kwa Monica nĩ igũtha inene rũhonge-inĩ rwa igoti na gĩko gĩkĩ gĩkĩonania kwaga gũtĩĩa muoyo wa mũndũ, ũndũ ũrĩa rĩu ũtigĩte aruti wĩra rũhonge-inĩ rũrũ na guoya mũnene. Indeed, the killing of a judicial officer in the seat of justice is unprecedented, and to us it amounts to an attack on judicial independence and the rule of law and the values cherished by our constitution. Na nĩguo gũtĩa Monica, Koome augĩte nĩ ihinda rũhonge rũrũ rũrũmbũiyo ta honge iria ingĩ cia thirikari na njĩra ya gũthukĩrwo kĩgĩna gĩa kũigana, kuona kwa ihinda makoretwo magĩkaya makĩendekithia mĩrutĩre yao ya wĩra ĩgacĩrithio no gũtikinyanagĩra. We must as a nation find the conscience to treat the judiciary as a core equal arm of government with the same resources extended to the executive and parliament. Munini wa mũcirithania mũnene Philomena Mwilu aiyũirwo nĩ maithori na ruo rũnene nĩ atarĩirie ũrĩa mĩtũrĩre ya aingĩ arĩa marĩ rũhonge-inĩ rũrũ ĩkoretwo ĩrĩ ũgwati-inĩ. Akiuga mũndũ angĩaga kũiganĩra na itua rĩa jaji arĩ na wĩyathi wa gũcokia cira riko no ti kuoya ikinya rĩa kũragana. Protect us and don't kill us, irrespective of whatever wrong you think we have done. Don't kill us. We are families and we deserve to live, not to die. The tragic death of Hon Kivuti will be in vain if the organs with the obligation to facilitate and resource the judiciary continue to turn a deaf ear. Mwandĩkithia wa rũhonge rwa igoti Winfrida Mukaya nĩ atamburũkirie mamwe ma makinya marĩa mekwamba gũtacũkia igoti-inĩ rĩrĩ rĩa Makandara nĩguo kũnina guoya wa gĩko ta gĩkĩ gwĩcokera rĩngĩ. Committed to fast track the revival and completion of the boundary wall and the sentry area, which will be modified to act as a security screening center. Makĩmũcakaya maabitha a ũcirithania igoti-inĩ rĩrĩ rĩa Makandara maugĩte Monica ararĩ gĩtugĩ kũrĩo na rĩu guoya wao nĩ kana maroka wĩra nĩ marĩinũkagĩra bamĩrĩ ciao marĩ agima. Many of us cry today, cry more because of the fear of our security. There is room either to file for a revision, review or appeal. Please don't kill us. Magoti matiganĩte guothe bũrũri-inĩ nĩ matabanĩrie igongona o ta rĩrĩ rĩa kũmũcakaya mũcirithania Monica Kivuti. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũri. Mĩhang'o ya kwambĩrĩria mũtaratara mwerũ wa kũheana motungata ma ũgima wa mwĩrĩ wa Social Health Authority nĩ rĩrĩkĩrĩirie na kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ ya Kenya kwĩyandĩkithia mũbango-inĩ ũcio. Wĩyandĩkithia ũtanyĩtwo kwambĩrĩria mweri tũrorete wa mũgwanja. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakumicha akiuga nĩ ũgũteithĩrĩria gũtangĩkĩra motungata matiganĩte marĩa mũbango wa NHIF ũtaratangĩkagĩra. Wambui wa Njũgũna na riboti ĩno. Gatagatĩ-inĩ ka ũthũrimi wa mĩrimũ ĩrĩa mũbango mwerũ wa kandi ya kwamũkĩra motungata ma ũrigiti ya SHA ĩrĩheanaga nĩ hamwe na ũthũrimi wa mũrimũ wa kansa ya mũthiori kũrĩ arũme, kansa ya njĩra ya ũciari kũrĩ atumia, kansa ya nyondo, ũndũ ũmwe na kansa ya mara.
Kuringana na ministry ya ugima wa mwiri, mubango uyu mweru uguteithiriria gutangikira motungata maingi maria a Kenya matarahotaga kwamukira hau kabere makihuthira kandi ya NHIF. The system should be able to attach me to my wife and charge us 2.75, which is actually equal to 2.75 for us individually. Because UHC is a journey, is not an event. You are not going to achieve UHC in a year, in a day, or in 2 years. It is progressively achieved depending on the fiscal space. Minister ugima wa mwiri ona kuri uguo augite mibango yothe igie mutaratara uyu mweru nirikirire na wiyandikithia kuri ya Kenya ni ukwambiriria mweri turorete wa mugwanja. We have assistive devices that child and any other with a hearing problem, now they are covered under Social Health Authority. Hamwe noguo ministry no ihinyiririe kuhitukira mubango uyu kigina kia muingi ni gigukorwo gikihuthika na njira iria yagiriire gutari na ungumania ona kana wici toria wakorirwo kiyumiria kuhitukira kandi ya NHIF. If you are a doctor, you have logged into a public facility, then the system does not expect to receive a claim from you from a private facility. Ona kuri guo a Kenya ni moritio gukeyumiria kwiyandikithia mubango-ini ucio hatari gutindikiririo niguo kuhuthia murigo uria ukoretwo ugumeire namba nene riria maramatha motungata ma urigiti. By virtue of age, we are not going to allow somebody who's above 25 to be a dependent. And that is, I think, is the same as it has been even in the previous one. The only difference is if they cannot pay on their own, somebody else will pay for them. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Ni ngatho Wambui wa Njuguna ni riboti iyo na ni ngatho mwiroreri wa Kameme TV ni gukorwo twaranite na ithu hau niho gukorwo ngiamburira he maito ya mohoro matura-ini ni tugucemania nawe oro ringi ona cihanda thaa 3 cia utuku thiini wa mutamburuko wa mohoro tugagikwendithiria wiroreri mwega wa tabarira iria cikurumirira nie njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a tuguteithanagia na wagaki wa Muthoni mwathiriri witu na njira ya cikogia na hwai-ini muhoreru. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Nilikutengenezea kitu. From different worlds, come a trio with a shared destiny. Ikulinde na ikuongoze. Where will the fashion runway take them? Mimi nitachunga maua yetu vizuri sana hadi wewe narudi. Family business is everything. The beauty and the beats. Shanga, Monday to Friday at 8 p.m. on Maisha Magic Plus. Wanalilia guikara mwena wa Naikuru twina broti cia 8 acre na no ciringi 450 tu. Broti ici ci hakuhe na Lake Nakuru National Park. Ithwe Bomaling twendagia migunda ina ready title deeds ira irathoma ritwa ria kambuni. Transfer ya title deeds kuma hari ithwe guthi kwi we muguri ne thiku 14 tu. Twaga gwika transfer na thiku 14 tugacokia mbeca ciothe hatari gutinia. Broti cito ciothe ni value added tukairiga wega ni undu wa security yaku. Go book site visit hora 0717 500 100 or ege hora 0717 500 100. Office cito she Parklands West Park Suits. Bomalik Concepts. Dream it, own it. Oh yes, tukiuga vuka na cash kwa box na best now. Achatia, vuka na cash kwa box na best now. Hari ya dhini wa star 317 hasha. Nitaka kukia mami star 317 hasha. Hawa uguwari hena box idhano kia mami. Yes, na box ina besha na ina box ima aishi idhano ina shirigi giri magana matano. Na box ina kanyamugaku gako hostana. Kata kia mami box ni idhano ushagure mwe inago Kenya dhini wa star 317 hash. Atiatia star 317 hasha ushagura box yaku gatakatika box isho idhano weko uke mamire ushoke ushagura ritwa Kameme TV.
Yes, ushagore twa Kameme TV weka uguo uthake na gatagati ga ciringi 70 nginyagia 1000. Weka ukemami wina mweke wa kugia besha kuma gwa Kameme TV tukakiuga atia vuka na cash kwa box na best now. Yes, then was star 317 hash. Star 317 hash. Ushagura box yaku gatatika box 1, box 2, box 3, box 4, box 5. Weko kemami ushagura box yaku shagura toka meme weko oguori uthaka na gatatika ciringi 70 nginyagia 1000. Vuka na cash na best now. Utari wa muciari ni urabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Amukira ngeithi mwirori wa Kameme TV haria hothe uranyamukira hwaini wa umuthi ni mahinda mangi mega maria turanyitanira nawe thiini wa tabarira ya mathaga maitu. Haha ni haria turehaga andu aria mekite maundu ma mwanya aria mambiririe maundu matiganite, andu a gukuhe hinya na gwikira mwihoko nawe ati maundu no mekire mundu angirutaniria. Na muthenya wa umuthi twina munyaka munene muno turanyitanira na ndagitari Betty Muthoni wa Gikonyo, ni mwambiriria wa thibitari wa Karen Hospital, murigitani wa ihinda iraya na umenyo mukiruku wigie ciana na ningi no muonjoria na ukorwo agitutariria thabari yake ya muturire ona muonere wake wa maundu. Karibu sana ndagitari guku gwa Kameme TV. Ni wega muno ni undu wa umuthi tukoretwo turi hamwe na inyui tukiaranirie. Yes. Na tugacokia ngatho muno. Hihi tukiambiriria ritwa riaku ni inene muno na andu aingi bururi-ini ni makuwi, no hihi we ungiurio ni mundu Betty Muthoni Gikonyo no ungitariria atia? Ni ingiurio Betty Muthoni no ingimwira ati Betty Muthoni ni ndagitari uthondekaga ciana, ciana iria iri na thina wa ngoro, no ciana ciothe, no kihumo giakwa kiria ingiuga riu haria ndoimite okuria mashinani village etagwo Kiamabora nikuo ndaciarĩirwo na njugaga ndi kairitu koimire gicagi gagituĩka ndagitari na kari na kiroto gĩa gutuĩka ndagitari nake Ngai agĩkinyanĩria kiroto kiu ni undu wa gukorwo ndina njĩtĩkĩtie biũ ati kiroto kiu nĩ gĩgakinyanĩra na ngĩka maũndũ marĩa magĩrĩire ma gĩthomo nĩgetha gĩkinyanĩre na maica makwa mothe nĩ ngenagĩra Ngai ati nĩetĩkĩrire ũrĩa ndarotete ndĩ kairĩtu kanini ka mĩaka 7 nduĩke ndagĩtarĩ. Koguo nĩ njugaga ingiuga ndĩ mũtimia no kĩambĩrĩria gakwa nĩ kairĩtu karĩ ga gĩcagi gagĩthoma gagĩthomera karĩ na kiroto gathomeire o gĩcagi karĩ na kiroto na kiroto kĩu Ngai agĩkinyanĩria ati umuthi rĩu harĩa ndĩ na harĩa ndoimire niĩ mwene ndingĩahotire kwĩrehe ona ndingĩeciririe no ngorwo nyumĩte Kiamabora kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ Mathĩra ngorwo ndĩ Karen suburbs riu ndina thibitari itagwo Karen Hospital. Maica mahanaga atia Kiamabora wĩ kairĩtu kanini? Niĩ ndakũrire ta tũirĩtu tũrĩa tũngĩ, maica marĩ nĩ tuge ithuĩ nĩ ciana iria ciaciarirwo hĩndĩ ya emergency na koguo nĩ twakorirwo twĩ andũ a kũmenya gĩcagi ũrĩa andũ maigaga gĩcagi tikuo. Gĩcagi kĩarĩ na tarĩ camp ya nyũmba nyingĩ ciothe irĩ hamwe. Nyũmba icio igakorwo irĩ imwe haha ĩngĩ haha ĩngĩ haha no igacoka igathiũrũrũkĩrio nĩ mũkaro warĩ mũnene mũno warĩ na ĩtagwo atĩa ĩno ĩhandagwo nĩgetha
andå matika andå karuge koguo kiu hau niho ndambĩrĩirie rĩu ingĩririkana ndikana kiu nĩkĩo gĩtagwo gĩcagi nĩkĩo rĩu mugaga inyuĩ mugaga gĩcagi no inyuĩ mũtiũĩ gĩcagi nĩ kĩ tondũ kiu nĩ kũu rĩu kũu kwarĩ kambĩ ya andũ magaikara marĩ hamwe na makuhanĩrĩirie mũno na nĩ kuga ndagĩkũrire ngĩthiaga rũĩ gũtaha maĩ ngĩthiaga kuna ngũ ngĩthiaga gũkua mũthanga wa gũthinga nyũmba maũndũ marĩa mothe gũkĩrĩma no mũhaka tũkĩrĩme na nĩgetha tuone irio cia kũrĩa kũrĩma mboco na mbembe na marigũ koguo niĩ ndakũrire na gũthiĩ cukuru gũkũ Kĩamabara itarĩ na iratũ na ũcio ndwarĩ ũndũ mũnene tondũ gũtiakĩrĩ kana kena iratũ mũndũ warĩ na iratũ no mwarimũ koguo rĩu ndingiuga atĩ wakĩrĩ ũndũ mũnene koguo ciana iria ciaciarirwo hĩndĩ ĩyo in the 50s no tuge life itũ nĩ hanaine mũno na tũtiagĩrĩirwo nĩ gũtinda tũkiuga atĩ tũtiarĩ iratũ kana tũtiarĩ kĩ tondũ ũguo nĩguo kwarĩ hĩndĩ ĩyo akorwo nĩ irio ciarĩagwo gĩtheri o mũthenya no gĩtheri gĩkimĩtwo hwaĩ-inĩ na akorwo nĩ snack yakĩrĩo ngwacĩ na ndũma no nĩ tuge twakĩrĩ ciana cia kũruta wĩra mũno na gũthoma na kũruta wĩra ciarĩ ũndũ ũmwe na gwitũ baba nĩ akũragia kahũa na kahũa kau nĩko gatũthomithagia koguo mbeca iria cioimaga kahũa-inĩ nĩcio ciatũthomithagia na hingo ciothe tũgakoragwo tũkĩmenya atĩ tũgathoma no tũrĩthiĩ kũruta wĩra akorwo nĩ hĩndĩ ya Saturday nĩ wĩra akorwo nĩ hĩndĩ ya holiday nĩ wĩra koguo no tũtionaga na gũthiĩ gũtaha maĩ na mũtũngi rũĩ ũguo nĩguo niĩ ndakũrire koguo mũndũ ũngĩnyona anjũrie ũhoro wa gĩcagi na anjũrie ngũrĩte atĩa niĩ ngũrĩte ũrĩa ciana cia hĩndĩ ĩyo ciakũrire na ngĩthomera Kĩamabara primary school ngĩrĩkia standard 7 ndarĩkia standard 7 ngĩhĩtũka na ngĩhĩtũka wega na no njokeria arutani akwa mũno ngatho tondũ nĩ matũthomithirie na hinya mũno matũthomithagia nĩgetha tũhĩtũke na nĩgetha tũthiĩ macukuru mega na niĩ ngĩthiĩ Alliance Girls High School nĩkuo ndathomire mĩaka 6 na kũndũ kũu nĩ ndateithirio mũno nĩ ũndũ wa kũmenya maũndũ ma science na kũmenya atĩ kĩroto kĩrĩa gĩakwa ndarĩ nakĩo gĩa gũtuĩka ndagĩtarĩ tondũ ndarĩ na mũrũ wa maitũ warĩ ndagĩtarĩ kĩngĩoneka atĩ o ingĩthoma science subjects mathabu rĩu na chemistry na physics na ngĩgĩthomithio na ngĩteithio mũno gũthura subjects nĩ arutani nginya rĩu ndakĩrĩkia form 6 nĩ ndakĩadmitwo University ya Nairobi